Kiama icio cio ndikugweta ni kiama kiriko na mathina macio nimo makoretwo magikora aini aria maroka thutha uyu uguo nie uini wako gakorwo nginyagia haha hatire kindu muhuko. Okay, dike tugendie na mbere na tuthiko na ukiuraga muini urambiriria ngoro tondu ni njui ni gwikoretwo hihi na maumithio ona gwikoro ona nukiri na ritwa ringi guthondekera ona giko na mbeca ingi ona to rwimbo rwika kuria we ukianjiriria thiini wa njire county ni anyire kana ni wokire ku record Nairobi kana kwina studio kana muini urenda kwambiriria kuhuri gukihana atia na hihi ni gukire na mawega ukionete kana no ihingisa thank you muno no niski ni njuge ndanjirie kuina mwaka wa 2010 andu matuaga ni hindi ndanjia kuina na ni tondu uria ndagianite na shaitani na uria shaitani angiite rwimbo rwakwa rwa mbere after go study uria the obirwo na ngiona haria bara ya shaitani ya bianiriirie na mundu ndainire rwimbo rweragwo shaitani ni mukuru na ni muconi no ni uria athinetie muturire wakwa ni ngona ndingienda kumuigua handu muturire-ini wakwa na ni ndari na thina riria ndanjirie kwenda kuina to ndiari na mbeca na riria ndarutire kioneki giakwa kuri andu aria twa fellowshipaga nao na andu aria twakuhaniriirie ni marigirwo riu nake ri tumuya akihura mubira ni ndari ya football player tumuya akihura mubira riu kuina nakuo ri kuumana naku so ngituika so much rejected in the society and the community na gitwa itua ngira ngai ni ngai aikone waheire kiheo giki gia kuina ni ndikahoya mundu mbeca cia kuina no uyo turaga muo ni ukahe mbeca cia kuina na ngai ni andeithirie na ihenya muno ngiona wira wari wa mwaka wari Mombasa Road kuria airport kundu twakaga makodi store na turikirikia contract ngikode na mbeca so ndainuka mucii kindu kiria ndekire kia mbere ni toni ndenda kuina ni gwetha studio na idonire studio yari ya raithi muno kuria Karatina tondu album ngima ya nyimbo inyanya ndarihire ciringi 8,000 na ngiurirwo muthenya umwe na ngiinuka nacio 2010 uguo niguo muini mugeni amukagirwo studio tondu ndukiwe maundu maingi uguo gokamukirwo yes ni wateithio tondu mbia ciaku ni nini no to ni wagia kiri ukwenda we ukaigua ukenete no wacoka wakinya kuria kuri society ri ningi ni waina ngianjia kwiro riu ningi ri arainire shaitani haya nona ngituika ningi ni ndahurwo bara no tondu ni ndamenya kiria githiine wakwa ndiakuire ngoro na niho ndirenda guka kiuria uguikiti gia kumiriria muini uregukiriria ni aini ingi muno mainire makiiga nyimbo ni nyumba ni undu wa mathina maria maracemania namo industry-ini na nikio tuonire tunyitane nigetha tugerie gusolve problem ici imwe kwa imwe twambire guci identify ni tondu ungithoma rugano rwa Nehemia riria akaga ruthingo ri eri rwake ruthingo ri ambire gutuma andu mathie magathikane mamenye uria kuguikaire mamenye ruthingo ruru gwikwa atia riu tugithondeka a very good foundation ni tondu ni turamenya kuria turorete na kuria tuthiete na tutirahanyukania na maundu ithuĩ turauga atiriri ta gikundi giki twanyitane na tutikuhingiriria mundu wothe tuguthie tunyitanite bururi wothe nigetha tu solve issues nigetha angikorwo ti ithuĩ tukaria matunda ma uini witu ciana citu ni igatura iria matunda ma uini no cio niguo thina uria urathinia aini koguo no ndimomiririe ndugakue ngoro we umiririo na makwira nga uinaga atia we tongoinga biu ino rimu ucio maugaga ni urimu uraina ndugakue ngoro tondu reke ngwire mwikogire muti utari mahiga nduikagirio matunda niki utari matunda nduikagirio mahiga ni ihe barabara-ini koguo no nguma encourage tuthie na mbere na that aja ya kwenda guthie na mbere na kuina na mundu ndagakue ngoro Mwana wa Kameme TV tugithiete na mbere o wega guku thiini wa studio citu tukiri na Aini Aitu kuma kuria mwena wa county ni ya Nyeri magigitutari makoro matutariria kuria mambiririe thabari yawe ikoretwo hana atia na kiria giatumire mambiririe kiama giki ni tondu ni kwari na mathina na mari okuona ni tukoretwo tugikihurana na tukoretwo tukikorwo tukimariria megi mathina maria makoranaga na aini na kaingĩ ugakora aini ona matiragikorwo mena nginya mbeca muhuko na magakorwo magigika maundu mangi na tugwithi na mbere na kwaraniria nao
magitwire atiri ni mahotete kuhurana na mathina maya na thabari yao ikoretwe hana atia kana he support makehetwo kana gugeikairia atia na ni guku thiini wa Kameme TV tabarira tiingi ni ya kwifarita umuthi ukiri wa gatano ririkana ni uratwirorera Icon TV yaku no twendekire ndumiriri ngikura 21182 Icon wakiona muini haha wendete kuma kuria wewe ikorewe county ya Nyereka no kuria guothe wa kwitwirorera uriri twitwire na mwena wa Facebook tukiri live na twi hau ni twiraga mundu regi ukagayana ugashare nigetha tugikorwo tukimemerekeria andu ingi muno makiria tugithie na mbere ni ndira gukumenyithia ciigi Edinburgh College of Medical and Health Science Animal Health Business and Technical Studies uria ni thukuru wa kiri wi kuria mwena wa Murang'a town na wi kundu kwega kuhoreru gwa guthomera mena library na lab ni cia kiri na hostel cikiri okuo ihinda riri Edinburgh ni maranira intake rirathie na mbere thini wa kothi tiganite cia diploma na cia certificate na nicio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, human resource management, electrical installation, hairdressing and beauty, kana cosmetology, fashion and interior design, animal health and crop production, aviation na kothi igenyigi. Nigetha weke health sciences urabatara grade ya C plain, nigetha weke kothi shige urabatara grade ya C minus, na nigetha weke certificate urabatara grade ya D plain. Artisan courses ne D gushoka nathi na fithi ne huthu na no urihe o kahora. Intake cia kothi cine irathie na mbere na no macerere mwena wa Murang'a mangethanire na Murang'a University na ungienda kumahurira thimu ni kugerera 0711607607 0711607607 macerere mwena wa Murang'a mangethanire na Murang'a University Edinburgh College breaking barriers kiaranirie nao nigetha ukorwo ugithomera kuona gurikanio ringi thimu ni 0711607607 tugigithie na mbere tukiaria cia wini na ugakumenyithia ati tuturagio ni tha cia Ngai ona gukoma na gukira na ugima wa mwiri ni tha ciake no wende arata kana aria marakuhurira thimu magacanja ni rwimbo tiga ni tharwa wa Kabura Joseph oya thimu yaku uhihinye star 811 star 502 hash star 811 star 502 hash guririkanio ringi ni star 811 star 502 hash nigetha ukorwo ugikigia rwimbo ruru wa Kabura Joseph tiga ni thareke tuigue mundu akuhurira thimu yaku ri iririraga ati tiga ni tha cia munyobi mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo wa Kabura Joseph nie ni tha ndaiguireirwo tiga ni tha ingirio kiara-ini onawe ni tha uiguireirwo ungienda rwimbo ruu tiga ni tha rutuike skiza thimu-ini yaku oya thimu uhihinye star 811 star 502 hash oringi oya thimu yaku uhihinye star 811 star 502 hash rwimbo ruu nirukuingira thimu-ini yaku thengio urathimwo ni Ngai onawe manotha waiguire waligaya weru ndigite mwene rero wa Kameme TV tugithiete na mbere o wega na gakihoka tu thini wa mutambo ni ragikorwo gikinena no muthu tukire na Aini yaku makuria thini wa county ya Nyeri ndirariganirwo ni gugubacirira kimuhuko tondu weekend haha na mauga thimu ni tu mugaikara handu mugakenanira ragikorwo gukire na kafi ni muikara handu muthenya kafi bitana gikinya na gakumenyithete no ukorwo kwihotanira kimanje kagia ciringi 100 na ni njira huthu muno makiria waingira thini wa M-Pesa yaku thiaga haria thini wa paybill ugekira paybill number ni 4048249 4048249 account name ugekira Jaza ugatuma ciringi 100 paybill ni 4048249 account name Jaza gutuma ciringi 100 thimu yaku ugekira volume na ugaikara nayo hakuhi nigetha tugikunegeria kimanje giaku kia mbeca ciringi 100 tugigithie na mbere kwaria ciigie wini wa county ya kuria Nyeri na njuke kuri muikariri giti ni maundu mariku mukoretwo mukihota ku achieve ni twagweterwo mathina mamwe ma gwetha na studio cia ku record besha cia kwanjiriria ta DK nake Monica ona ndamenyaga ni akoretwo ena kimanje ka handu kia besha ni muhotete ku achieve maundu mariku na group ino ni wega
Warioro ama toguo Aini ya wensangu marauga thina muingi wa Aini tutanakinya hau hakwa chief thina munene piu wa Aini ni kwaga kunyitana na maga kunyitana makamenyera gwikagirwo maundu ni andu angi na haha gwikirwo maundu niho magwitura mainaga rwimbo ni mahinyiriirio na ni marite thina na maga kunyitana ni maguthi na mbere na kuria thina na nikio twambiriirie initiative yo ithuĩ ya kunyitithania county ya Nyeri na ndigwiciria he county ingi inyitanite toguo tunyitanite Nyeri na tukahota kwĩkĩra maundu nginya manene matari mekwo ni Aini ona aria mena maritwa manene na undu wa mbere tuhotete gwika wa mbere ni kunyitana wa keri tukiona thina witu undu wa mbere gusave mbeca ciringi iria mundu arona tugithondeka sacco itagwo modern culture cooperative modern culture cooperative ya gusave na ugasave kanyamu kanini karia urona na ithuĩ tutitegemeaga gwika ati kuheo kana gwika kiria ni mundu haria thukumaga kanyamu kau kanini wonaga ugasave nigetha twaikai no irakura tha ici tukinya handu twambirie ukombanira uria urenda ka boda boda kana uria urenda ka biacara kangi sako mwajiririe ri sako irambiriirie operation ni January mwaka uyu niguo irambiriirie no license twahetwo ta mwaka umwe thutha no ni undu wa covid tutiikaga micemanio yarugamio maundu maitu makirugama problem iyo engi tuhotete gucofu ni ya tuge thina uyu Aini makoretwo makiaririria wa skiza code tondu toguo ngugite Aini ni gwikirwo mekagirwo maundu maingi ni kambuni ingi na matahotaga nginya gukinyira content yao tondu undu uria ingiuga ni ati Aini ti wene content muini aina arekagiriria rwimbo rwake kana kaingirithio handu na agacaini ringi handu atakamenya atakahota nginya gukinyira na kugu tukiambiriria gwethana na license kwikira maundu na me maritu na tukigia license ya etagwo content service provider koguo riu ithuĩ ni ithuene content itu na tukirio hanini ona riu turenda biru ire bunge na turacokeria bunge ngatho Gladys Wanga ndu wa bunge biru iria maraririria na ni twekirwo kirore ni president ithuĩ Nyeri ni tukakungũira na njira nene muno na twite ageni na twite nginya CS wa ICT twite ageni moke tukungũire tondu ithuĩ already ni achievement yo ni itu tikabu ithuĩ tutira depend na andu angi ithuĩ ni tuhotete kwigira license itu koguo muini akagiaga percent yake yothe tondu twanakiona ona kambuni ingiringi irakiuga ati iraria mundu araheo 70% no gakora kiria arerwo ni 70% ringi ni out of one children koguo ringi atigwo na ingoto ria ithatu na ithuĩ Aini niyo shareholders muini niwe shareholder koguo tondu ni itu ni ya guteithia Aini ti company ya mundu individual ithuĩ skiza code citu na twi already twina license iyo tukirie kwambiriria cooperate ni ya Aini koguo muini wothe ungienda nginya guteithika ni atu join Nyeri tondu ithuĩ undu ria twambiriirie ni wa ku address thina wothe wa muini he maundu mangi nginya ma studio twaririirie na gavana witu Aini mahotage tondu production ni problem ni undu wa quality na maundu maria mangi ni ngoretwo ndi producer koguo ni njui maundu macio production tondu ringi ni wambagiriria wira ugakorwo nduri na mbeca njiganu na wina kiheo kiu gia producer koguo uga producer quality ringi murarega guku media-ini na koguo twaritie na gavana na twine ya establish studio njega fiu na quality ya iguru muno audio na video koguo iyo kau ni kaundu kangi ndongerera tondu kaundu tuikarite thi na gavana wa Nyeri oria his excellency gavana Kahiga na ni tuthiite wega na thirikari undu ucio ungi ni ati hari wa skiza ucio ni twaririria he na urumwe hari na urumwe ucio ni undu twina sako na maundu mangi maingi tubangite gwika
na mathaa maitu ndiraigua matutengeretie muno mathaa matire hinya magithie na monke tukirikiriria ungienda kwira muini atia wi hau o na njira nguhe ekure mwena wa county ya Nyeri na hana tawe uria wakora ukimenya uguo raigua ati nduri na kimanjika yaku na no wende atuike wa guteithika mwaririe thini wa kamera na bemwe muini we urainire riu na we uinite ni kuri andu nginya na twainire hinda rimwe na matiri na ujuzi ucio wa skiza nikwenda gukwira atiri hindi iri uri haria thi ukiukira kambuni cio ndugaciona no hindi rwimbo rwaku rwambatira we tu wambaga kuria mbeca nio mambaga kuria mbeca ciaku ugikamenya ni uri mbeca ri makoragwo macirite makanoga na hindi ria waingira into contract na kambuni icio ndukahota kwiruta ona mwathie magoti-ini nitugeretie guthii nginya magoti-ini na gukarema andu acio makwa mena hinya muingi tondu mena mbeca ciaku mena mbeca ciongi we ndungihota kwiruta hau uguo mbere ya wingirite into any contract amba wicirie keri ti ciothe cihenagia ni thahabu na Ngai ni ari guteithagia mundu getikire kuingira handu contract-ini ini kaba wethe wakiri uri hetu mbeca tu tunini aguthomere kana agutaurire ndukanakinye haria monikia imakinyite umuthi matangihota kwiruta yes dike tukirikirie torero mathaitu ni mathiete muri twaririe kana waririe muini we hau ona ikone muini we established kana muini urajiriria na umutaririe ona uria hihi angikorwo akinyitana na inyuĩ thini wa kiama giki ni uria ndingienda kuga ni ati kiama giki gitu giothe twina foundation nene muno andu matikone tondu kiretwo Nyeri County Musician matuene kia Nyeri twina mubango wa kunyitithania the 47 counties na ni twanjiriirie in fact ni tukoretwo twaneirie na more than 8 counties na nigetha tunyitane tuhote guthondeka umbrella imwe ya national umbrella nigetha mathina maitu matuike ma kurorwo koguo ni turaomiriria muini o wothe ari hari ari ithuĩ tutiroraga kana ni celeb ka ahana atia ithuĩ turenda tunyitane ithuothe tunine mathina maitu na ngirikia njuge atiriri ira no muthi andu ni matumeirwo ciringi 100 na ni CMO cieho na itiratutwara wega muno koguo nikio turera Aini tunyitane tugie ki tugie na mugambo nigetha tuhote kuikira maundu tutige gwikirwo maundu ni andu angi na njuge nyongerere achievement ingi cia mani ariganirwo twina platform njega muno ehana YouTube na ni tugeretie tu developite tugeretie kuhinga kuria guothe bia cia muini ciuragira mundu akidownload utari ingikira rwimbo YouTube urwenda ni uku download tukite na platform atiriri wa download ni uretigagirwo kanyamu we muini so twina maundu maingi muno tungienda ona ko ti umuthi uri tuhe kanya ringi tuke tutaririe na mundu angienda gukinyira gikundi giki gitu ni ngoragwo de marketing manager no ahure thimu 0725 919 646 tusokere na be oro kamera ino 0725 919 646 Chairman tuhingire na ciugo nini muno makiria no twire kuri office cia nyuire agikorwo mundu no ende kwirehe na maguru ona ni wega undu wa mbere uria ingienda kuga thini wa county itu ya Nyeri o sub county ni kuri coordinator ciayo na still ni turi wa office nyumba itagwo Joans na still no unyite onani na namba ya thimu 0725 176 277 na ngiari ohoro undu ucio ari ohoro wa platform ni turi website itagwo Nyeri County Musicians Network nyericountymusicians.co.ke na turi na platform iyo igukorwo iri platform nene muno ihana YouTube neo ni gwikorwo ikiriha Aini ni ukorwo igika maundu maingi muno services cia muini neo ni ya Aini still na we gukorwo ikiruta wira ota icio ingi Aini neo shareholders kwa gutire mundu individual beneficiary ni muini turenda kurehe solution ya area ya go solve problems iria muini akoretwo akigerera koguo undu uria ingiuga ni kugeithia andu othe kumacokeria ngatho eroreria station ni no njega twiragira kuria Nyeri na ni no ngeitha nirikana no ngeitha ngeithie andu a Nyeri ngeithie governor witu Kahiga njuge ni turathie na mbere wega ntwini aguteithiriria Aini ona atongoria aria angi tunyitanagira nao ngeithie ona ngiriganagirwo ni andu ndingiriganwo ni akorino makoragwo haria FTV Nyeri akorino acio manjiri akanyari manjiri ndimageithie ona mwendia wa matundo mwe
na andu a Nyeri othe ona muka tunyuaga cai haria Stardust andu aria othe tucemanagia kuu na andu othe a Nyeri aini othe a Nyeri county othe ni ndamacokeria ngatho na mundu uria ungienda gutu join thiini wa bururi uyu muinio haria ari ona ari mabururi mangi ni atu join na ari welcome na ithuĩ ni twendete andu othe twenda gukuria organization hii twire twana youth andu akuru na ithuothe ni twirutithanagia wira hamwe mundu uri igweta no tari igweta tondu ithuĩ turenda andu othe mateithike na njokie ngatho muno ona ni andu othe na ini ari tunyitanagira na reke nginyie hau ni ngatho cia mwanya muno makiria DK Warecho Monk na chairman witu Maina Food ni guka guku thini wa studio citu na kunyitanira na ithuĩ na ni undu wa riambiriria riu mwanjiririe ria kiama giki Ngai arathi na mbere na kumurathima na awandandurire wini wanyu na tukiona kiama giki gikigacira na mugitware ngeithi citu mwakinya kuria kaunti-ini ya Nyeri ni tumwendete muno makiria Roreri wa Kameme TV tugithiete na mbere o wega thini wa ikerekanire ria kwifarita thini wa guku thini wa Kameme TV ni twiko tukiaraniria na aini kuria Nyeri na muikariri giteni agitutarire makoretwo makirehe aini hamwe makamanyitithania macoka makamathondekera njira ciao cia mbeca kuria runo muhota kuiga kigina mena sako eho na oho ni magikoretwo makiform kiama kiao kiria kirikorwo gikimarora mwena wa skiza